Wĩ mwega mwĩroreri wa channel ya Nikio Kĩigaga TV, we wĩ Kenya, we wĩ nja wa itoka cia Kenya. O kũrĩa guothe ũratwĩrorera, ngwĩraga kaingĩ na kaingĩ. Aikon hĩndĩ waingĩra mĩtambo-inĩ ĩno ya Nikio Kĩigaga, ndũkariganĩrwo nĩ gũ-subscribe to our YouTube channel, like na no ũshare. Na Ngai witũ nĩ egũgĩkũrathima. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Njara, njũkĩte haha handũ-inĩ ha mũndũ ũgwĩtwo Kamburi Danieli, nĩgetha nduĩke wa kũmũnyitĩrĩra interview ro cigana ũna, na gwakĩagĩra rĩ, tũtonge gũthongana ithaa rĩu. Njĩtagwo Wambui wa Njara, na mũthenya wa ũmũthĩ ndakũrehera mũgeni ũgucia nĩ ũmũĩ, mũgeni ũyũ wanamuona nenda-inĩ, he hĩndĩ aratrendaga mũno, na mũgeni ti ũngĩ etagwo Watoro wa Matha. Ndarehe Watoro wa Matha nĩkĩ? Ndarehe Watoro wa Matha nĩgetha atwĩre maũndũ maingĩ, maũndũ 1 2 3, we watigirwo na ciũria kũrĩa nenda-inĩ. Na ona hau comment section no ũnjũrie, no ũnyandĩkĩre kĩũria kĩrĩa gĩothe ũngĩenda. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarehe mũndũ ũgwĩtwo Watoro wa Matha, kĩũria kĩrĩa tũkamũria. Nĩ mũthuri mũrata wakwa wa kahinda we. Actually, Watoro wa Matha niwe wandehire industry ino ya ũini kana gũkũ media, ndĩ mũtĩĩte mũno. Na kuguo rĩ ndagĩkũrehera mũgeni wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũthikĩrĩrie rũgano rwake na nĩgetha atũcokerie ciũria cigana ũna iria ngũhota kũria handũ-inĩ hakwa. Nawe mwĩroreri wĩ mwena ũcio ũngĩ no ũnjũrie, no wandĩke kĩũria hau comment section-inĩ. Mũhĩndĩ wengĩ nĩngakũriria kĩũria kĩu gwĩ Watoro wa Matha. And without further ado, ngũrehere mũgeni wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wa mami? Kama mimi haha. Yes, kwaje? Niko salama. Na ndĩ thayũ. Wĩna thayũ mũingĩ. Ĩndĩ gũkarata kwa naguĩte thayũ, ona umithio wa wĩtĩkio nĩ ngwete, nĩkĩo ndamũraĩra maya ndĩ namo, tondũ nĩ ndoimire itũra rĩa waganu. Thagania ikiugo kĩa Ngai nĩ gĩũku, tondũ nĩkĩo bũthi wa maroho manyu, nĩkĩo kĩhandaga na gĩkeringũria, gĩkea kana gũtirĩ ũngĩ gĩakũra. Tota kũrahũra rĩu kũu rĩu. Andũ rĩu nĩraini rĩ ndĩkĩũrire. Watoro wa Matha ana atĩa? Watoro wa Matha thayũ, nĩkĩo rĩu ndaina rwĩmbo rwakwa ndĩgũka arata akwa na nguĩte thayũ, ona umithio wa wĩtĩkio. He maũndũ macio mothe. Watoro wa Matha arĩ thayũ, ndĩ mwega, na ũhoro wa wĩtĩkio, ũhoro wa muoyo ndithanganĩtie, tondũ ndirarora o mũnjĩtĩri muoyo, tiguo kĩnjĩkĩraga hinya. Ndĩrona ũkĩona na wakĩnjĩta bado ndĩkĩrĩ ona hinya. Wĩ mũthuri mwega gũkũ ndetĩkĩra gũgwĩtana ngoro yakwa ĩrĩ ona hinya. Nĩguo tikĩo ndakiuga ngĩtĩke mwĩto ũyũ wa gũkũ. Nĩ njũkĩte rĩngĩ Nikio Kĩigaga, na nĩ ngoretwo ngĩigua kwĩna ciũria nyingĩ mũno andũ-inĩ, ndĩgagĩcokia ngatho Jane witũ, tondũ wa gwĩtĩkĩra njokie ciũria rĩngĩ iria ingĩũrio nĩ andũ, ikĩũrio nĩwe ũkĩũrĩria andũ a Kenya kana andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa thĩ kũrĩa guothe o mũndũ akĩrĩ, na ndũ kĩmanyite ũgeni magĩgĩthikĩrĩria magĩgĩtaga gũtũ, na Ngai akĩmarathime na meke wega, na ndĩrenda o thayũ. Nĩguo Watoro wa Matha no? Watoro wa Matha nĩ mũthuri wa mũtumia ũmwe, na aciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a constituency ĩtagwo Mathioya, kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩa-inĩ, kũndũ gwĩtagwo Kĩambuthia, itũra rĩtagwo Kaharo. Kũu kwa Watoro wa Matha aciarĩirwo, na Watoro wa Matha agacoka akauma kũu agoka rĩu Nairobi, kũrĩa akoretwo agĩethera indo na gũkĩrerera ciana o Nairobi. Na Watoro wa Matha bado nĩ mũini, nĩhunjagia, na nĩngĩrutaga mawĩra marĩa marutagwo nĩ andũ ta andũ arĩa angĩ, nĩgetha mũndũ akĩone gĩa gũkĩra na gĩa gũkĩigua. Ĩni namna hiyo. Tukĩmenya Watoro wa Matha na rwĩmbo rũrĩkũ? Watoro wa Matha nĩinĩte nyĩmbo nyingĩ, ndĩratarire nyĩmbo ciakwa ciothe nĩ nyĩmbo kĩndũ 135, tondũ albumu iria nyinĩte nĩ albumu 10, na ndĩkĩrĩ na nyĩmbo ingĩ ngĩrekondete thutha ũyũ cia rũmwe singles ta 30 na kĩndũ. Koguo nĩ nyĩmbo nyingĩ, no rĩu andũ nĩmanjũĩ mũno na rwĩmbo rugaga mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ ta tũtũ wĩigĩte haha, mũndũ ũcio nĩagakundio tũmaĩ. Wĩna ma ndakaringĩkĩra werũ-inĩ? Ndangĩringĩkĩra werũ-inĩ tondũ tũmaĩ ona gũkundio nĩ ũrĩa akundirie. Ona gũkundio nĩ ũrĩa akundirie, Ngai ndakamwagĩra mũndũ ũgamũkundia tũmaĩ. Rĩu rwĩmbo rugaga atĩrĩrĩ: ibuku-inĩ rĩa Iburania 13 handĩkĩtwo, nĩ wega mũno gũtuganaga, waya gũtuga raika ũrathimwo, mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ, onake nĩakundio tũmaĩ, mũndũ wĩkaga ũndũ mwega
onake nĩagekĩrwo ũndũ mwega. Amen. Ati mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ onake nĩagakundio tũmaĩ. He ngauga atĩrĩrĩ, Ibrahimu ahĩtũkĩra Ibrahimu atuga ehĩtũkĩri. Ibrahimu atuga ehĩtũkĩri. Ibrahimu atuga ehĩtũkĩri arĩa magereire gwake thome rĩrĩa marĩire na makĩũna mamũrathimithĩirie Isaka. Mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ onake nĩagakundio tũmaĩ. Mũndũ wĩkaga ũndũ mwega onake nĩagekĩrwo ũndũ mwega. Mũndũ ũrĩa ũkundanagia nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkora mũndũ thĩna-inĩ amũteithũre thĩna-inĩ. Mũndũ ũngĩkora mũndũ mbara-inĩ amũrute mbara-inĩ. Nĩ mũndũ ũngĩkora mũndũ ũgwĩte na akaharagana mũno agathĩna ũhũtĩte ũhingĩrwo nyũmba amũteithie hingũrwo. Wĩna thĩna wa mathĩna ma ngoro. Ndũ mũno akona thĩna wake wa ngoro yake nĩaraigua emenete tondũ ũrĩa rĩngĩ okĩrĩirwo maũndũ macio. Mũndũ ũrĩa ũngĩkuhĩrĩria mũndũ ta ũcio wĩna ũritũ wa mũthemba ta ũcio amũteithũre, mũndũ ũcio nĩ wĩragwo mũndũ ũrĩa ũkundanagia nĩageka atĩa? Nĩagakundio. Tondũ tũtũ tũtwĩragwo nĩ tũrĩa twarĩrĩ, tũtwĩragwo nĩ tũrĩa twa cuba. No gwĩ tũmaĩ tũu twa ngoro tũgũthuthĩra ngoro ya mũndũ, meciria ma mũndũ nĩgetha mũndũ ũcio acanjamũke agĩe na muoyo rĩngĩ. Mũndũ ũcio gwĩkaga ũguo nĩagakundio tũmaĩ. Mũndũ gwĩtwo Danieli augire atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wothe ũgakora mũndũ ũrĩte njĩra amuonererie njĩra tondũ kũu nĩ gũkundania tũmaĩ, mũndũ ũcio agatũra acangararaga kũrĩ kĩ? Kũrĩrio. Koguo mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ nĩageka atĩa? Nĩagakundio. Ona tũtũ ndĩragĩtambũra njeni witũ nĩ tũmaĩ ũngundĩtie tondũ rĩu rĩ ciũria rĩ no njage platform ya gũcokeria. No ndĩ gũkũ rĩ nĩngũhota kwaria na ũndũ ũcio nĩ ũgũthianga. Mũndũ ũrĩa ũkũragia nĩ atĩa rĩ tũkinyĩre ngoro cigana ũna cikĩigue tũrĩ o kuo na mamenye rĩu nĩ ũraiguĩte ũrĩa we ũĩ nĩ atĩ ũngĩ twĩ naguo. Na rĩngĩ ona ũkĩigua atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ndaiguaga ndeto ici cigĩthiĩ ona ũũ rĩ ciathirĩire hana nĩ hacirĩ ikana wanyita. So no ngene mũno tũkĩaranĩria ũhoro ũcio tondũ nĩ njiguaga ndĩkĩrĩ ona thirĩ wa andũ nĩguo arĩa marenda kũrũmĩrĩra Watoro wa Mathaa kinyĩte hana nĩ atĩa areciria. Watoro wa Mathaa rĩ nĩ ngĩmũmenya tũkĩmenyana nawe warĩ na kĩoneki gĩa gwaka ikũmbĩ rĩa Ngai. Was it kana yarĩ stadium? Ngai rĩ Ngai nĩ aheire kĩoneki gĩa ikũmbĩ na andũ aingĩ nĩ makoragwo moĩ ũhoro ũcio tondũ nani ndaheo nĩ Ngai kĩoneki kĩu kwarĩ 2010. Ũhoro ũcio ndawaririte kũũhitha tondũ kĩoneki kĩu kĩangorire ũtukũ nĩguo njugaga. Ngai agĩkĩhe kĩoneki kĩu gĩa ikũmbĩ na njĩra yarĩ nene mũno na akiuga thĩinĩ wakwa rĩ andũ nĩ magateithĩkaga arĩa makorwo mena thĩna, ciana cia ndigwa, ciana cia ngori atumia a ndigwa, andũ arĩa akũrũ. Na ndonaga bado rĩkuĩte ũteithio kinya wa aini tondũ ũngĩrora ũini rĩ nĩ ũrakorera aini nĩ manjĩtie gwetha njĩra ciao cia kwĩyethera tondũ nĩ mahutatĩirwo nĩ kĩgongona. Kĩgongona gĩgatua mũini rĩ ena gwa kũrĩra na kũu nja nona gĩkaga kũmũtonyia kũrĩra thĩinĩ wa hekarũ. Rĩu no ũkore maũndũ maingĩ mũno mathingithĩte. Nĩ ikũmbĩ rĩu Mwathani anjĩrĩte atĩrĩrĩ ona kinya mũini nĩ agateithĩkagĩra ikũmbĩ-inĩ rĩrĩkũ tondũ nake ndarĩ ũndũ ũngĩ akuĩte tiga wa kũũmĩrĩria ngoro, tiga wa gũthuthagĩra ngoro, tiga wa gwĩkĩra ngoro hinya, tiga wa gũcanjamũra ngoro. Ũguo nake arĩ akarĩaga ikũmbĩ-inĩ rĩrĩkũ. No rĩrĩa ikũmbĩ rĩ ndakiugĩte nĩ gũkĩrĩaga rĩ tondũ gũtiaiguĩkĩte ũndũ ũngĩ ta ũcio hĩndĩ ĩngĩ mĩaka ngiri gũtiaiguĩkĩte. Rĩu ndauga nĩ gwaka ikũmbĩ rĩrĩ na bethe wĩnjĩni na nĩ nyendaga mũndũ wothe aririkanaga ũũ na nĩ ngwetaga hau hothe kũrĩa ingĩthiĩ njũrie ũhoro wa ikũmbĩ. Ikũmbĩ rĩa Ngai ndarĩakĩte na mũthingi wa maandĩko marĩ ibuku-inĩ rĩa gũcokerithĩria maathani 14 mwari wa 28 na 29 riugaga atĩrĩrĩ thutha wa mĩaka ĩtatũ rĩ gĩcunjĩ kĩanyu gĩa 10 kĩa mwaka ũcio wa gatatũ nĩ mũgakĩoya mũgĩtware matũũra-inĩ. Mwakinya matũũra-inĩ rĩ nĩ mũgakora Mũlawii ũrĩa ũtũũraga kũrĩa matũũra-inĩ na mũcoke mũkore mũtumia wa ndigwa, ciana cia ngoriai na mũgendi wĩna kũu itũũra-inĩ. Mũgendi nĩ rĩarie mũno, nĩ mũthĩni ũrorũra, mũndũ mũkũrũ ũrorũra, mũndũ kũgĩte mbara akaingatwo na wonaga squatters nake nĩ mũgateithagĩria andũ acio ikũmbĩ-inĩ rĩrĩkũ. Rĩu reke ngwĩre mwana witũ ndiũka no igua maandĩko marauga gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa mwaka wa gatatũ
kaita gĩokire gũkĩra andũ atĩ gĩkũmbĩ nĩ gwaka rĩigagwo gĩcunjĩ wanurirwo ndakwĩra ndahũrirwo mbara ndutĩtio mwena ũmwe nĩ atungatĩri ngĩgeria kwanalaici ngĩmera atĩrĩrĩ ũrĩa ndĩroiga nĩ ũũ hena mĩaka 7 nwanyita ĩrĩa ĩtarĩtwo o mandĩko andũ nĩ moĩ ũhoro wa gũtara thikũ 7 mĩeri 7 mĩaka 7 nwanyita mwaka wa mbere rĩ na wa kerĩ rĩ gĩcunjĩ gĩothe nĩ kĩa mũthĩnjĩri Ngai mwaka wa gatatũ rĩ nĩkĩo ndaragia ũhoro wakĩo mwaka wa kana rĩ wa gatano rĩ na wa gatandatũ rĩ nĩ cia mũthĩnjĩri Ngai mwaka wa 7 rĩ ndwarĩ wa mũndũ warĩ wa mũndũ ũyũ hande gwaku akorwo ndĩna thirĩ wa kambũri rĩ ngũthiĩ ngethe gwaku nĩgetha hote kũrĩha kambũri nĩguo koguo kwĩna mwaka wa gatatũ ũcio wa kũrũmbũiya andũ acio gũkũgwetagĩra koguo niĩ ndigwaga gĩcunjĩ gĩa 10 gĩothe gĩkũrehwo ikũmbĩ-inĩ ndageririe gũtarĩria no nĩ tondũ wa thĩnjĩri Ngai arĩa akorwo kumuno na andũ matathikagĩrĩria andũ rĩ moigaga kwa sababu moigaga ithuĩ nĩ ithuĩ twatuirwo ikũmbĩ we nĩ gwaka ikũmbĩ angĩ manjũragia atĩ nĩ ũrakwĩrire waka ikũmbĩ we waugaga ikũmbĩ irio ciatwara hau ciarĩ ithiĩ kũ ciarĩ atĩrĩrĩ itiarĩ ithiĩ kũndũ ciarĩ cikare hau andũ arĩa mena moritũ ma mĩthemba ĩyo magwetetwo rĩ mwana wa ngori ndakanage gwa kũinũka mũndũ ũhũrĩtwo mbari ndakage njĩra mũtumia wa ndigwa ndakage njĩra mũndũ ũrĩa mũkũrũ rĩ akĩone bũthi wa gwĩka atĩa wa handũ agĩkĩruta gĩa gũkĩrĩa angĩkorwo atarĩ tondũ rĩtiagĩakagwo atĩ nĩgetha rĩtuĩke atĩ nĩ gũtwara rĩrĩtwaraga no we no ũke tondũ wĩna kĩ wĩna ibata rĩu ndikana wanyita practically rĩ no tuge nĩ tayo ĩno bishop kĩndũ mwĩte bishop elect mũndũ gwĩtwo Kĩengei ĩyo nĩyo rĩu nĩ wonaga ũguo nĩguo ndendaga nĩguo rĩu nyonaga ũguo nĩguo rĩu nĩ ũrataũrire in action arataũra in action no andũ arĩa othe marĩ kuo rĩ makĩrigwo marigwo rĩ mandutĩire mbara ũkaiguo nĩ eka kĩũndũ ũyũ nĩ athiĩ akauga kwa kanitha-inĩ wa toro ũrĩa mũraiguĩte ũinaga wega nĩ aragũrũkire makĩari maũndũ marĩ maingĩ mũno kĩoneki kĩu rĩ ndakĩrekirie tondũ wa inegene kũingĩha na rĩngĩ andũ arĩa manguhĩrĩirie mũno kuona nĩo mambia kũhutatĩra makona ti toraria nĩ tawĩgũrũkĩte tondũ rĩngĩ moragia atĩrĩrĩ ikũmbĩ nĩ waka no rĩrĩ ikaragia nwanyita koguo andũ aingĩ monaga tarĩ ng'aragu yaku yatũma wĩke kĩoneki kĩrĩkũ unaelewa rĩu rĩrĩa ndonaga andũ aingĩ mararora motive na reke kwĩra ũndũ ũmwe Jane ngũkwĩra thaa ici maũndũ mangĩ wona mũndũ ta Reverend Ben akĩhota gwĩka ikũmbĩ rĩu na nĩho ingĩenda kwĩra mũndũ Mũkenya harĩa hothe agĩkorwo agĩthikĩrĩria mũndũ ũtarĩ ũhoti nĩ akorwo na thĩna mũingĩ mũno tondũ rĩngĩ nona andũ aingĩ no makũhũre mũno tondũ rĩngĩ makorora ũhũthũ waku mone to gwakaga ikũmbĩ rĩrĩ nĩ irio wagĩte we ũrenda ciũke tondũ kĩũria kĩarĩ atĩrĩrĩ ikũmbĩ rĩu no rĩrĩ ikaragia koguo marona atĩrĩrĩ ũgũka ũtigĩrwo nginya ũkendia nginya wendie na ti mwega rĩu gũkagĩa mathangania maingĩ ma andũ na mbarĩ yarĩ nditũ mũno kũhũrana nayo no wĩna ũhoti ndũĩ nĩ gũthiĩ wĩke ũndũ ũcio tarĩu ndekire ũguo ngĩigua nĩ kwarũra mũno mũthenya ũmwe ngĩra andũ atĩrĩrĩ na tondũ ndeto ici andũ no gũciaria maraciaria rĩ nĩ ngwenda gũtarĩria andũ arĩa othe manaigua wa toro wa matha moke ndĩmahe ũhoro ũcio Uhuru Park my friend reke ngwĩre hau nĩguo kwerirwo wa toro nĩ agũrũka biũ rĩu kwanza oige ikũmbĩ akore ka Uhuru Park nĩ magũtwaraga Mathare kana no kuga moiga rĩ ndũĩ ona kwanza mũndũ ũrĩa wangorire ugire atĩrĩrĩ wa toro ũndũ ona wĩ mwega rĩ nĩ ũtiganagwo naguo tarĩu andũ ũrĩa marerana rĩ maya gũgakũnyita magũtware Mathare na rĩngĩ we ũkwaragia kaũndũ kena sense no anyita so ona nĩ ndaikarire thĩ nĩ mũno nĩgetha ndige ũndũ ũcio kũrĩ andũ ma interfere makĩnjĩra tigana na ũndũ ũcio tondũ ona wĩ mwega wambe ũtigane naguo andũ matige kwaria maũndũ maingĩ no ũgĩtiga na ngĩtiga cioneki kĩrĩ nyingĩ nĩguo ndeciririe atĩrĩrĩ tondũ ndarĩ na mũringi wa aini rĩ nĩguo ndeciririe no tũthondeke kũndũ tũngĩgĩa na studio citũ cia gwĩkagĩra kũrekondagĩra nyĩmbo maũndũ ta macio rĩu nĩho ningĩ waiguire kwarĩ na stadium yakagwo na kũndũ twĩta aini rĩ handũ ha gwĩkagĩra maũndũ ma mũini irabu-inĩ rĩ kana gũtũra tũthaithanaga makanitha-inĩ tũrenda gwĩka event tarĩu ndĩna event nene nĩguo ingĩmĩkĩra kũ thaa ici ũngĩũrio kũrĩ ingĩkĩra rĩ kana Blue Spring kĩwanja kĩu nĩkĩo rĩngĩ nĩ gĩa kanjũ mahoro ndirĩ na mbeca icio
kanitha-inĩ gũtindangĩrwo ndũmĩrĩre njũrie bondi cia makanitha kana nĩ cikũhe venue ya gwĩka atĩa ngĩkiuga ta aini rĩ katũtangĩkĩgĩa na nyũmba itũ ĩ tũngĩregwo kanitha-inĩ rĩ no tuone gwa gwĩkĩra kaũndũ handũ ha tũtire tũkĩrumwo nĩ tũrekĩra maũndũ maitũ irabu-inĩ rĩ tũgĩe na ha gwĩkĩra handũ ha tũtire tũkĩandĩka marũa tũheo iwanja cia kanjũ rĩ tũgĩe na kũndũ gwitũ tũngĩkĩra concert kũndũ gwakĩtwo wega kũngĩ accommodate andũ aingĩ no anyita kĩoneki kĩarĩ hau rĩu ningĩ ndauma kĩikũmbĩrĩ ndokire kĩu no rĩu ningĩ kĩu gĩkawahũrithanio gĩtanahũrwo tondũ nĩho ndokire waugaga ũretha kĩaya thutha wa Safari Park kĩa mirioni 300 we warĩ na cigana okay rĩu thĩna warĩ o ũcio tondũ ngwĩrire atĩrĩrĩ from the word go ndũngĩka kĩoneki rĩ ndũĩ kĩoneki no gĩgũkore wĩra ũkaitũgayane kĩoneki gĩkĩ na kĩgĩkarĩka rĩ na kĩgĩkarĩka rĩ gĩgatũteithia tũrĩ ithuothe nĩ wanyita so ndarĩ ũndũ ndĩwoe ndĩũrehe on board njoke njuge ndingĩhota noguo nĩguo moe kĩoneki kĩu tũteithanie mabande kĩoneki kĩu kĩhinge so niĩ ndiatirie na thamiri yanjĩragia ndĩna kĩ tondũ ndendaga andũ mekũnjaũra mũrigo ũcio tũikarĩre thĩ twake a concert stadium ya Mũini no kĩihũria poster nĩ ndikaciarĩ cia yerũ ningĩ mũno kwanza ndacorete kĩwanja kĩarĩ kĩa Google kĩarĩ kĩa milioni cigana kĩu kĩarĩ kĩa bilioni kĩarĩ bilioni rĩu andũ kũmanu mamakajũria watũra mathaa nginya Kĩbakĩ nginya Moi matingĩhota gwaka kĩnjete kamera no twake na nĩwarĩ andũ ndarĩ na andũ 400 na nĩ ndamaregistaga na 200 rĩu ndameraga atĩrĩrĩ 200 maya merĩ rĩ nĩ makwandĩkithia nĩgetha mũke tũikare thĩ tondũ kwaria marĩ ona andũ tondũ igwena nginya rĩtĩte magĩciragia rĩ 200 njĩni rĩ matingĩota ona mũgĩko mũrĩ andũ 400 arĩa mandĩki tondũ kwenda moragia atĩ mbeca icio twĩrĩtwo tũrĩte 200 mũgũnda warĩ wa milioni 300 na hĩndĩ ĩyo tũtiakĩte my friend Ndaido tutire nginya na gwitũ ithuĩ tũraruta merĩ irio twĩ na kĩoneki kĩa milioni nĩ kĩoneki kĩrwo atĩrĩrĩ 200 mwaruta rĩ nĩ moke tuikare thĩ tondũ rĩu nĩ mwaruta 200 wambe ũtuĩke memba wa gũikara thĩ na tondũ nĩ ndĩraga kĩoneki rĩ nĩ ndĩraga andũ atĩrĩ 200 rĩ ona ni no ndĩe tondũ ndatinda mĩcemanio ndĩna mũcemanio na gũkũ nĩ ndĩrakombora kahoro harĩa nĩ ndĩreka nĩ ndĩruta poster nĩgetha andũ mamenye kwĩna ũndũ ndĩna secretary nĩ abataraga kũrĩa maya merĩ rĩ marĩ maitũ ma kũrĩa nĩgetha tũhote gwĩka atĩa kwaria na nĩgetha andũ moka maikare thĩ twĩciria atĩrĩrĩ milioni 300 tũkũruta kũ tũgwĩka atĩa nĩgetha project ĩno tũmĩendie tũrĩ ithuothe nĩgetha andũ metĩkĩre gũtũteithia na tũkũmĩendia tũkiugaga nĩkĩ tũkũmĩendia tũkiugaga tũrenda gwaka kĩ horo ya gũteithagia Mũini hĩndĩ ya gwĩka concert ciake atige gũthiĩ gũthĩnĩka gwĩkĩra irabu-inĩ ndagathĩnĩkage mũno nĩ tondũ rĩngĩ kanitha ciĩna maũndũ macio na nĩ maratũima nabathi kana iwanja ta ici cikoragwo kuo rĩu ningĩ gĩkwarehe thĩna kigeria kuina nginya rũmbo rũga kĩndũ itangĩka no kũrekia kĩoneki thaĩrĩre kĩoneki kĩrĩkũ kabathi agĩtukũta nehemia gĩkĩhũrwo na tondũ kĩarĩ ona ũteithio wa kĩrĩndĩ gĩkiuga tondũ nĩ inyuĩ nĩ mwarega rĩ na niĩ gũkĩmũrehete ũndũ ngũonete wĩ mwega rĩ ngĩona ningĩ ndige tondũ wa icio koguo ikũmbĩ rĩa Ngai ndatigania narĩo tondũ andũ nĩ maretana mũgũrũki gĩkĩ nakĩo ndatigana nakĩo tondũ andũ maigua nĩ kĩa bilioni mambĩrĩria kuona gĩtingĩakĩka gĩkĩona andũ andinde gĩconvince na ndĩna maũndũ makwa reke ndigane nakĩo ndiuga nĩ wanyita rĩu icio cierĩ ngĩgĩtigana nacio ũguo ndũkagĩte ũguo na rĩu watoro wa matharĩ kuma hĩndĩ ĩyo ndakũĩ that is back in 2012 2012 o mwaka nĩ ũkorwo na idea ta ithatũ kana makĩria nĩ mũmbĩre nĩ mũmbĩre tondũ njamanagia nawe ũkanjĩranga kwĩna marathon Kasarani ningĩ twacemania nawe hĩndĩ wengĩ ndũkanjĩra ũhoro wa marathon ũkanjĩra ũhoro wa ndĩroreri mwĩroreri wĩ harĩa ciũria nĩkĩ gĩtũmaga tondũ ndigũcia korwo he kĩoneki kĩana faulu rĩu tigana ũrĩa ciũkĩte gĩikara andũ arĩa matekwendaga megũkĩhũraga mekwendaga kĩgwe nĩgetha magakĩoya rĩ ndũĩ nĩ kĩhingaga no gĩtikũhinga gĩgĩakwa nĩ gĩkũhinga kwa ũndũ kwĩ mũndũ ũrona nĩ kĩega ũguo gũgũkirĩra kĩgwe nĩgetha agakĩoya koguo nĩ ihingaga no goti nĩ ngũhingia koguo njũraga andũ arĩa kwenda mandeithie rĩ ũrĩa macokaga magathiĩ mageka ũndũ o ũcio harĩa mbere nĩngĩonaga rĩngĩ nĩ ta ndakarakara kana nĩ ta ngenete koguo itihingagĩra moko-inĩ maku
tondu andu aria mekwenda gukuhura no aici kwi mundu ukwenda kigwe nigetha acoke agike to uria we angio gakiuga haithu koguo ni hingaga no ringi no ciage kuhinga ndinacio koguo hatikiri kihingite na ni njona thaa ici mwaka ingikuria ni ukunjira urenda gwika giki uratiga ureka giki twambe tutige na cioneki wataro wa matha ni muhunjia hey hidi ndakwe wina kanitha na hare ititha umoja Matandora taku umoja thiri kanitha yo ri ndambiriirie ngicoka gutiagaga ithingithia no ambirie kioneki kana iko ihinda rituma ikinyu kuri ihinda wina kugiginya na kwehokona taru kioneki nigetha kanitha ucio wambe gweria mbere ri wagwithie tondu tutie na mbeca kugura kiwanja ni twathinikaga muno kuriha kanitha na ki na tondu twathineka uguo na kuriha na kanitha ri still uriganirwo atiriri mundu na muhunjia ri tamakani kuona to burden twake muci ruota kuona atiriri 10,000 ndingiheire ciana ri ndikuruta mieri iyo kuri arikia kanitha gugathie muci ukarumo muno tondu ringi acirika ni magire iria cieho ri ukuruta uneane ki kanitha-ini ni ngwaria na manangai kanitha rietere mbere kuhinga ni kuri ndonire ni ndutire muno na ndirastora kanitha-ini na ringi ni yaga na ciuma irio cia ciana ketwarie ma ukona ati andu otinde ukirumwo ni mutumia na maundu maingi ri na mothe ni maku na Ngai ni we arorete na nduraga ciana na ndurikiraga ciana ri kwambe utige na ndutigite kuhunjia ngiona reke hinge murango ucio ici 10 ri ciana iria ri na tondu kanitha ni aria mieri 6 ri Ngai nyona ni waruta wara koguo ni ona ni ngurutete ngiri ciakwa 60 ri ona kena ona ndimwendete niguo ngikiona kenyambe ndige at least ngena thayo wa kimuci niguo ngikiona nyambe horere ndahorera ri ndacokire ngithi ngigura handu kiwanja ngiaka riu wega ku oku muthenya ngindeithia na njira ingi Ngai ni arathima mentality no nyita ngugigiga handu riu ngiakite muci ngicoka ndaka rooftop ringi cia kuiga kanitha kundu kuriku iyo no ningi ndamitigire ngimikomborithia mundu ungi tondu ingituika ndiraikara guku thi ngathomera iguru no anyita hau no andu no maigua atiriri taru kanitha ni thomagirwo tondu ni ndetaga andu kaimunja kithio kaina makiki koguo wikaraga nyumba na iguru waku ni kanitha thaici na kanitha munene muno wa andu magana mau matatu ni guthondeka keza ku tondu thutha wa guthineka muno ri kurokirio ro mundu aranjira hi kiki tukomborithie kanitha uturikie tuthomagire kuo nona mayuka makiurikia riu ni ndina kanitha riu ni ukombora guku ni munene na riu no ngiuma kuo niguo ningi andu maraiguire ndathi keno oya hendi wari keno ndathi keno ningi ri ndirakora ningi kuri ona mathina mangi mauna kuna kuri ona mathina ndureka twarie mathina na andu mamanyite wega nikio gwitire watoro nigetha twarie keno ningi ndakinya kuria keno ri ndathire ngikombora nyumba ningi kuu ri na ku ndakorire kiari nyumba kiari takirabu tene ikihingwo riu kwari na rooftop nigetha kiume hau ri ndioritie giathamirie niki na niki gitumite kuko kwina nyumba ingithie ikomborwo kumbe ni kwagite na ngoma itura riria ria keno ria andu marahura irabu ni tondu kwina inegene ni kiundu fani tondu gitiaringanite na kanitha riu ndakorire ndaiga kanitha kwa ndarehe keca ri kwari na muthingi weho wa kuhura kiria giothe kiraria riu ni ndakorire andu maroka makauga hihi ona kanitha ino ni guthie tondu ni kuri na inegene na ithu tutirenda inegene ni kabira fulani cie kifuroti-ini kiu riu na cianegenaga citirenda inegene riu matirenda inegene na tondu nduramenya andu amaumite na kuona ni muthingi uriku menaguo ri ukiherera riu ngiona atiriri kugaca kwagire hindi mwathondekete keca gukigia kabitika kau uguo ndatwiria ri ona munene wa borithi no kunjira atiri andu aya ri ona haha ni harathamirio kirabu na kirabu kiu kirathamirio haha ri kirathamirio ni inegene ri andu ariku agikona manegenio ni kanitha ri na mbere yo marambite makahingithia kirabu na mwene agathama ri riu ni ndiri undu nguguteithia so ni muingi ri ukuigua uria marauga ndakora twiragwo tuhinge keca thaa thita ngimena tutiguhinga tondu muthenya tukire tukurikia keca no muthenya ungi gwikia ndaigua disrupted muno tondu nona ni broti iraikarwo na andu acio nio mena inegene riu nona murikaraga ta mwena othe reciri gwetha handu hangi riu kuma hau ri ngiona tondu gukomborete ri ngiona riu anja ni atiriri kaba gugikombora kiwanja gitare giake nigetha wambirie gwaka kanitha kundu mutekugiana na mundu to taru kuragiana na tenancy nona riu ngikiona ninge kamurigo ne kanegena tondu ndingikombora nyumba haha njoke nyume haha njoke thinge theki riu ngiona tondu kenjeheria njira cia gukombora kundu kuraikarwo riu thieke riu kione kiu ngiona ni gikuritoha gikubatara mundu yari hanini
riu ningire ndigure thina na ngigitigana na uhoro ucio ngwenda mundu ke ngigukenda ugicokaniririe kanitha nä nditå ugicokaniririe wona wagicokaniriria ri ukihota gukiriske wajona ari miaka igana 5 at least nigetha riu ugiake kanitha no maundu mangi ndikano anyita so riu no uigwo kinjuria ndirathoma kugwire titangiri handu no nduri handu ati tondu ndukwenda guikara rungu rwa mundu ni utari uradecide uguthiko ngaigua atiriri ni ndi mutungati no anyita na no ne muno gutungata rungu rwa mundu na ni ndina mathina ndanona ngithoma kundu andu makona njata yaku mundu ukona gatora rwa bara cia kuona katongia tura kanitha riu nona andu angi mekuigua ta mekwenda gutindikana thutha koguo kanitha ni irio mathina ma mithemba mutungatiri ni ari thina koguo guikara mucii ri kana kuhorera uguo ri gutingi gutuma ukirwo ati ni urahona kukiruka na wagite njira no urugamite koguo uhoro wa muondi thanganitie ona ngoretwo ngigeria na guko kana gutina rema no ndu Ngai no agikinye gihinda riake na no ndirakihoka Ngai ni gwika maundu to ni undu maira to posta tu uri ureka ri ka mwico ndonire wandikite ni urenda guthii kuona family ya muini ari muini watutigire wetagwo maisha no urabanga guthii kuona family ya maisha ni wega muno njeni tondu wa kunjuria kiuria kiu by the way hau agwetera ndirogire tondu kanitha ni arema ri na ni ndaba kuremererwo hau ri mwathani arahe ugurio ona no ugurio ni munene na ndirahana ta mundu waheo mission na ndirauga haya ikaika ititheru no ndithurire gwiciria gwaka kanitha ndirahoire ngiura mirareke iko ya mission etuke successful kana wekago ona akihe mugambo uria araheire ri ndigwire ni taguo wa kurikia alright ati tha ici ri ona no gwire ungijuria kana no njiga kanitha no gwire atiriri gwihe kindu ta 15 years to 20 years Ngai angihihinda ria guikara riu nyambe ngoro ona ndikwamba gukorwo ndi kanitha-ini nyambe njikare uguo ndungate kioneki kimwe no anyita kioneki giki ri ni gia guteithia mutumia wa ndigwa wa mutungatiri right mundu wothe urugamaga handu akareria andu ti atumia ndigwa othe mutumia wa ndigwa wa mutungatiri kana ukagira okaina kana wari wa muteti agikuo gitigwo tondu ni kuri uhoro wa ritu ugo mutungatiri kana atongoria ndauga uguo ndauga mutungatiri ndo mutungatiri ni riarie muteti ni gutungatira atungatagira muini ni gutungatira atungatagira ona MC ni atungatagira andu ona muhunjia ni atungatagira andu kioneki kibisite atiriri mundu wothe wana ndiru na mundu rugamaga mbere ya andu akamariria tondu hata kuonaga mundu ucio rugamaga mbere ya andu ena ngumo no ringi ndari no hoti na tondu kwina muthingi ambiriirie we mwenyewe ri hihi muthingi ucio rira mundu ucio akua ri ni kugia mathina maingi muno tareke tugwete horo wa kanitha mutungatiri ta muthuri agikua muthuri wa mutongoria wa kanitha ri kwi mathina mangi monekaga na andu matire mamona magutunywo iwanja iria ringi ciari cia kwambĩrĩria kanitha cia kanitha ciguritwo ni kanitha na ki na mundu kuona andu family yo kweherio leadership-ini kwana gogorwo kwina andu nginya maroya makanitha macio magathie kwambĩrĩria kumacenjia nginya maritwa tikana wanyita so ngoiga atiriri tondu uria kwana korwo kwina maundu ma mithemba iyo ri hihi ndigwa kioneki kanitha giciarana muno na ndirona na ni mahena wira Ngai arenda urutwo na ndakora ni mugamba nini ndumagirira mugambo wa Ngai mugambo ucio ndiraugire ni kuuma thutha tondu ndironire muthiki wa maundu macio koguo maingi maria waneka ma idea iria ciothe wanakorwo nacio ri nyingi cia mugambo niwe kuona ta haha hangiumira tikaga atiriri ti kuona uguo Ngai niwe tuheaga mundu mericiria kana kumbe uguo na riciria ogokira ri tondu ni wori umbite ri thiini waku ri ta kuririo kiaririo kagia ndukanona maundu oro uguo taru hata kuona tari oro uguo ha no kioneki gia guka gwiciria uri ungiuria mundu kiuria kana gutuika presenter ri ni undu mundu aciaragwo na passion ye no nyita koguo ri ndukanone ati undu ta wikikaga oro uguo Ngai ari na mibango itu kuma oro tene koguo maundu macio tutumbitwo na mori nini njugaga undu wothe windi na riciria ria guo ri ni Ngai undeithitie koguo nini kio ndirakwira horo wa gutungatira mutumia wa ndigwa wa mutungatiri ri nikio niki kia Ngai riu nikio kwakinjuria kiuria nginyitie ha ni ingenda kuga atiriri hindi ndirathire kwambiriria undu ucio ri ni ndironire ningi wina challenge yaguo na ndanahura na bara cia mithemba mingi muno ikonie ringi kwi mundu rakuona na motive tare kuhuta ningi wahuta
Ndiuka nĩ wanyita na mũndũ wanarumwo nĩ nyoka onaga kamũkwa agethithimo kuo ndaya kuoneka rĩngĩ tarĩ ng'aragu ya ndongoria nĩgetha ngatungate ũndũ ũyũ nĩkĩo ndĩroigirie atĩrĩrĩ ngũthondeka activity rĩu ya meciria makwa ũndũ ndĩrona mbeca ndĩ niĩ ngĩthiĩ gũtungata ũndũ ũcio wa mũtumia wa ndigwa rĩ ndĩraũtungata kuma handũ ndĩrona mbeca ciakwa nĩguo ndigana wanyita so nĩ ngoretwo ndĩ na ũndũ ũcio nĩ kũgweta ndaũgwetete no na ndĩ ndĩroigĩte ndakinyia handũ fulani ndĩgwetaga nĩ ndĩrenda gũgathiĩ kwa mũndũ ng'ania ngetha indo ciakwa kĩrĩa ngeka rĩ no ũnyone ndĩ kũu ndĩ na indo ciakwa no ndikũhoete andũ atĩ Jane tũgathiĩ kũna atĩ hũthagĩre ũrata atĩ tondũ nĩ ndĩ na arata ingĩ njuge atĩ nĩ tũgathiĩ kuona mũtumia wa ndigwa ngoro ndĩrathiĩ kuona mũtumia wa ndigwa na mĩhuko ya andũ nĩguo nĩ ũru ndiuka nĩ wanyita na no ũgĩthiĩ na mĩhuko ya andũ no we mwenewe nĩ ũkwambĩte wakorwo nĩ ũkũrutĩte kĩndũ na wĩ sawa rĩu koguo rĩ ũndũ ũcio wĩho nĩ ũrathiĩ na mbere no nĩ indo ndĩracokanĩrĩria nĩgetha ngĩthiĩ rĩ kaba ngathiĩ ndĩ na kĩndũ gĩakwa koguo nĩ nyambĩte kũ focus na income yakwa ya kũrĩa gũkorwo ngĩruta mbeca na maũndũ marĩa ndĩkaga nĩgetha nyone mbeca nĩgetha ndona mbeca rĩ akorwo nĩ ngũbangĩte gũthiĩ ta mweri wa gatatũ kwa mũtumia wa ndigwa mũini fulani rĩ gũkorwo nĩ ndetha mbeca ciakwa koguo na akorwo nĩ gwetha mbeca ciakwa mũndũ ũrĩa ũkandwara rĩ agoka kuongerera igũrũ rĩa ciakwa exactly na ndakona torenda kwĩguna na ndakona tarenda kwĩguna na ona angĩkarega kũndwara rĩ nĩ ngathiĩ tondũ ngũthiĩ na indo ciakwa rĩu nĩkĩo nĩ ngoretwo ngĩfocus mũno na music yakwa andũ nĩ masubscribe nyĩmbo ciakwa andũ nĩ mekĩre skiza cia nyĩmbo ciakwa andũ nĩ mangombore nĩngĩte nginya na macini ciakwa ũngĩgombora wĩna ũthoni sound nĩ ndĩ na mĩtambo yakwa ya live stream no ũgombore njũke tũkabe rĩngĩ wĩna igongona live stream ũkandĩha no ngorwo oho nĩ ndĩranjĩria mũthingi wa studio ya kũrekondi nyĩmbo ũkaimũrekondere nyĩmbo cianyu kwa Watoro wa Matha nyone mbeca no wanyita tondu mundu na mbeca rĩa gwĩka atĩa nĩ kũhota maũndũ maingĩ so nĩ ndĩra concentrate mũno na income ya Watoro wa Matha kũrĩa guothe angĩonera mbeca nĩgetha ahote gũtungata mũtumia wa ndigwa na indo ciake nĩ wanyita nĩgetha mũndũ ndakananjoe na akwa atĩ hihi ngũthiaga kũrĩa no gwĩkĩirie arata akwa mathabu tondũ ndĩrarorire post ĩngĩ ndamĩrora ũguo andũ maroria aya nĩ magoka nĩgetha ona mangĩaga gũka rĩ ũndũ ũcio ndũkwaga gũthiĩ na mbere ngwĩciria nĩ wanyita wega nĩ ngũkũwish the best kĩoneki nĩ kĩu gĩaku tuge Ngai agĩgĩbanda we mwene tondũ we angĩenda gũbandio ũndũ rĩ nĩ tondũ maũndũ mamwe mothe ũrauga managwa nĩ tondũ wa kwaga mbeca nginya kũndũ wathiana gũkwa anga stop piracy marathon anga kodi anga tũrĩhĩria andũ fuliza anga maũndũ maingĩ umeenda mambo mingi sana so I wish you the best na Ngai agĩgũtongoria nao tũke haha hĩndĩ Watoro wa Matha ararumanaga nenda-inĩ ũrokĩraga ona niĩ kaĩndĩ ndakomentire ona positive way na ndwanĩtekire positive oi wakĩra ndĩ mũndũ mũritũ ciugo iria wanjĩrire ndigaciona ndikanĩrĩra rũciugo ta icio nditũ biũ mũnabii angĩrakara nĩ mũritũ tondũ nĩ kwanathi ũguo ona Jesũ kwĩ hĩndĩ arakarire gũkĩra agĩta na mbwe rĩu koguo rĩ na ndwacĩa gũtinda ũgĩtwĩra atĩ Jesũ nĩ etanire mbwe nĩgetha ũrumanaga point tondũ rĩrĩ kwĩ hĩndĩ ya mũndũ ya pressure na nĩ ekũrakara na arakara ta mũndũ ndikana wanyita kwĩ hĩndĩ Jesũ augire atĩrĩrĩ coka na thutha Saitani agwetire Saitani nĩkĩ akiuga coka na thutha Petro tondu hena Saitani ĩriũkaga thĩinĩ wa mũndũ unaelewa so kũrakara nĩ kwa mũndũ na mũndũ no arakare na mũndũ nĩ mũndũ we cokera rĩ ta mũndũ rĩ no iguaga warĩkia kũrumana na kĩ no iguaga to hĩtĩtie nginya thaa ici tũraria rĩ ndirĩ ndekocoa maheni niĩ ona njigua thamiri yakwa ĩ sawa nyonaga nĩ valid tondu na nginya kanitha ũrenda kũiga thutha wa irumi ndakwĩra atĩrĩrĩ thaa ici ona ũngĩnjũka wrong side twatwarana tondu rĩrĩ no kinya ũrũĩrĩre thũmbĩ yaku ndakwĩra kũbĩrũ kũrĩa bĩrĩte rĩ nĩ bĩrĩte party ĩngĩ nĩ tondũ wa mũndũ ngwĩcirĩtie nĩ mwega ngamũitũrũrĩra ngoro yakwa ta rĩu we nĩgetha ũmenye kĩoneki wamenyeire kũ tondũ nĩ ndaririe nĩguo ndaria ngĩciria ndĩraratega na andũ mangĩndeithia kumbe andũ aya marĩ tũrĩrĩkanagia nao magathiĩ harĩa keheri-inĩ kũ discuss ũrĩa mũndũ ũcio nĩ atikĩtwo ũndũ we o twagũkũrebania nĩ wanyita na tareke ngwende tondũ niĩ hau nĩ ngwenda gũcokerera rĩngĩ na mũndũ athikĩrĩrie mbara ĩyo ya kwĩra atĩrĩrĩ ndirĩ mũndũ ngwĩhoka ngwĩhoka Ngai
na no nyende thukie urata uria turari naguo nigetha wone ni ndakweherera kwanza by the way akondura nyita wega ndarwaga mbare yo yothe kwasa muno mundu ndanetaga muitururira ngamwerugano agacoka akandwikira nyamu urwa barati ndikwenda urata waku onari ona tari utha ici kuri mundu tutari tutongirikana nake tondu ni ndamukorete ta murata tukiaria ta murata akimenya no ndangemaka akiguithia kioneki giakwa na kwenda kuhutatia na kwenda gugitua giatu so bare ngide arwaga nigetha riri kinya ngoro yakwa ndihunjirie atiriri ndienda murata wa mundu twana turania nake na ngakwira atiriri ngai ngamuhoya ngai tondu ni uturaga ndehera mundu ungi uyu ni ndamomora gwenda ungi na korwo ni agacoka ri agacoka onete ngai ni uheanaga murata ungi ndikana wanyita so kwi mundu ranyona ngenegena kwanta tarureke kwireke no ritiri ndikana na muthamaki wa Israeli ahurwo ni Hamas no wanyita uria aroria atiriri niki giatuma uhure thibitari akoiga tondu ndiri no rata nayo na thu no anyita akoria atiriri no gakihura kinya andu arwaru akamera tondu njui atiriri thu iria hitha ku na aria marathondeka arwaru acio ni maramenya koguo akoiga atiriri ndahura thibitari ite guspare nikenete ni muthamaki ucio watroma ukinegena fio ndo aria magwikire uru ri ni ugaga handu uretanire ngoma icio nyingi muno cia ire ginya secretary waku secretary waku aguturire naki andurire tondu ri kaba mwendaga tikumwenda maithe no na secretary ta PA ta personal assistance ndungi muringa itheru so ndiramuringa itheru na ni mundu ndirataririo ria gwenda ni mwaritio kinya documenting ni mundu ndirarwete ukatuikare thi twarie tutire no rata but ni ndiracianga mutariri ginya uria gwenda ni muruti wa wira kuri mundu ndiratariria agathondekera kiria gwendaga nigetha kiikare uria gweka tondu mundu muthomu by the way wanyita thina wako ari atiriri secretary wa akona keri ngoma iria cithuire ri cirona na mwendere ciramuna na njiregi tondu muthaka ketwaria ma ni muthaka uguo ri secretary ni ndiramua ati ndirarora thaka ndirarora uria ndirenda na hakiri ciake uria areciria kugu ndamutarire ni rekati ni hata guthondekera kaundu karia ndirenda no mundu uria uthuire ri aroka guthukiriria kwiki secretary wakwa akamwira ehe mundu ucio tigana nake ni agurukaga ni ekaga atia no na riu mundu ucio kona araruta murata wako moko-ini mako kana secretary wako moko-ini makwa na ndeto cia guthukiriria riu ni ndayagwo ngiri nikagio kindu nigetha riu ehere hau na riu aria mararigwa atiriri ona riu ri akoya nake no riu thina wari atiriri ndangiakuoya ngiri iriku ino tondu ndirakimunera ngiri iyo tondu mucara uria ndikire naguo kiri munini na njigua ndamurihire tikumurehita ndamurehire thina wake wokire atiriri kioneki kia guithio ni thuri egukirihwo nake kwanza Ndio makagenderere secretary kutoka kwa ndaba kwikaire tukega wamurekiria gwekire atiriri secretary akihenio akigianda twinake no anyita no na ne ahenio ni thu ciakwa ndukirege itumaga ngerekie secretary wakwa na ndiramurekia ndakarite ri tondu ndona amweri no kumatineka ithabu wega tondu ndonaga maca nĩ mamũthũkĩria maica na by the way ndikona thĩna na secretary ugamenyeria rĩrĩa rukire njĩkĩte tondu nĩ ndũragia mbara nginya thaa ici ndirakũhenia njugaga mũndũ ũcio woire secretary wakwa agĩtũma ngĩoneki kĩgwe kũngĩgĩa na DNA njĩtĩkĩrie ati uthie wone no wekire giko kiu atatingera na wega angiguriha mahia ni kinya mako goithia kio ni tukumwetha ndangiko uguo uguo ni ndi na thina na maundu macio ona mundu ucio njendaga angigwa ni ta weri aigwe ni ta we urerekerwo ri anjethe keguria kiuria on a very general question andu othe warumire nenda-ini ri andu othe makwitirie hindi no yothe ya thabari yaku ri tondu ni wakirire ndurumanaga ri ndwaragia uru wao ri ni wamarekeire
andu acio ri ori ndiranegena muno ri hau ni ngwenda ngwete wega piu ri ndiranegenaga muno ri kuri andu makoragwo na ngoro cia muthemba tofauti muno na andu matihanaine mundu rigwa ni ndanegena na ni ndamukirira muno agacoka akoya thimu akanjira my friend no tuonane ukatwarie na ngathie ta mundu ngathie akanjira ikara haha tajira ukwenda atia anyita ni wamunegenia biu no ndanoka na njira iria we ungiciria agagwita uka twarie unjire urenda atia tondu riu ri ona ndokera negeneri na we ni ukunegenete ri ndino atatukuona solution ukwenda atia anyita ni twaririe no mwe na agithondeka njira njega muno akinjira Watoro wa Mathai uguo no ukwenda i hindi ria riothe ukabatara ni ri nikoneka na kaundu karia gothe ungienda ri nikoneka na kuma riu undu uria we uri bataraga akinyonia wabici ire ndithiaga na tereke gwetene Reverend Ben tondaragia horo wa ikumbe muno kiengei agikaria wabici yake thia kimera mundu uyu angigoka abatare undu mugaikara thi mukamuthikiriria na mugetha kihonia gya undu ucio wake atanoka atanoka kwaria maundu maingi riu nie ni ndonire handu ingithie karuheni ka Reverend Ben Reverend gosa riu ukuhe mundu no igo turariria horo wa ikumbe ria Ngai we ni kuigua atakoragwo etagwetwo no nani kundu kungi ndamweria ati ti barago nayo na ikumbe riu ni kuona atiriri kioneki kiu ni kiahingire ona ndamweria ni ndenda kuga atiriri kuri andu manyururirie muno angimona atari kuguruka angi makika maundu maingi ona makunanga CD cia kure ndagwetaga no riri we ni watahuririe horo ucio riu koguo ni ndamweti bara nyuma na aikiuga ko niguo ri ndugukage ha taru reke gwire tondu ndina kioneki ya guthi kuona atumia ndigo atungatiri it's a proposal na tondu proposal ri ndikugiraga irio mutu ndware kwa mutumia wa ndigwa wa muini kana wa muhunjia ri that's a valid maranjirie ni valid ukorehe nyamu ya proposal haha wakorwo ni ugathi gucera kwa muini wetagwo ria ri okorwo ni wathi gucera kwa design ri okorwo ni wenda gwathi gucera kwa ng'ania ri we JCM tugakunegera mitu ugakorwo we wongerera yaku ri na andu ange makuongerere ri it's a valid ni what iko ni proposal kindu nyandikite wega kamera mitu no ngugiraga ri ndia guthi guku by then ri ndathi ndaumire kuna mbiru icio muthiru cene arathi mutondo na tari uratuma ndugaturume ai ona ria ndonire atiri ona ndora turagiana muno ri mundu umwe ri na niwe wi iguru ne savari niyo ya undu no horeri awoya ta mutungatiri eka maundu magitio ajiukia agwa ndekunegena ni nani na rehe solution ndiuka no anyita taru thi na thavari ya gucerera kuria atumia ndigwa tungatiri angikuru ni njitikiritio thie kundu kuu ngairwo tuindo tunini nyone twaguthi nacio icera-ini ri mundu tocio ngikiuga naki wanjuria horo wa njumura kuri andu angi no amari ucio ri ni ndakenire muno eka uguo no ngoro yakwa ni atuite ndikarekera mundu ucio na ndirabatara kumurekera ucio ekite wega akahingia uria ngwendaga koguo ni kunjaura njaurite murigo kuri andu angi nao tondu njiguite handu wa murumite no ni kugweta ndagwete no kugwetene no andu aya waragia muno na bitterness aya angi ndaragia na bitterness ri ngukwira kinya thaa ici aunia CD ngoro yakwa ri ndiri ya marekera we ni wanyita na turathi iguru ririku we ndukamenya kuria rirathio Ngai arakarire marakara ma Saitani na Saitani ona ngukira rucine ruo muthi ahure ndarama amuinire wega ndangigwa koguo horo wa matua marumu nduri na thina waku ndukumarekera hau ri ngikweire platform nigetha warie ndaria point atiri umarekere nduka wandindikiriria ri he undu ikirora okay ati ndituite itua riu ria tene na tene ati ta Ngai ati uria takarekera Saitani no horo wa hena ka process nigetha mundu ucio ri tondu ingireki undu ucio ati ndiutua ati oguo wa maundu oro oguo ri ngureki undu ucio ri tagirire ta mundu oire ruboro ko githia kiruna kaharia ri undu ucio gutura thuranite naguo nigetha gutikanage mundu ungi tocio ugeka gikota kia muthemba uriku takiu mundu ungi naka wokire ugimwika wega ugeka kaundu kega na gitio agicoka githi gugucamberia haria na ni araguthutha na akenda guthondeka we watuhuri ni ndikwenda gukwira ati kwikurekera hau ndamwirire ni gukira ndakirire okay ukirite niki ngirite ugo tondu riri ndukoneka ta we full tondu ni njui atiriri gukira ri ni weapon niguo it's a weapon
na tigo kenjira ati ngire ati nikurekanira gukira ni weapon by its own ni ngire ogwo ona ndirenda ati makarihirio kana magekwa atia but ndakira no ni njui fact yore ikarite nigetha kihoto kiu kio kenyewe ri njeterere kiruirire no kiruirire itha ngai ndathime na njira ingi na hingurire njira na njira ingi no mundu uri ari ni gukira ndaki wakirire ona tutikuga ati kuriane no turianire but ni nyamaza alright ona no akore kundu no nene turatheka but ni nyamaza mimi siongei wanyita ona ngende twarie ndeto icio ndingiciaria koguo no tuthie kundu kwina ndia no twike maundu maingi no tuthie kundu tukaine nao no point yakwa ni atiriri mundu ucio ndakanakire atari oka tuikare thi twarie ndeto icio cio nyene nigetha njuge atiri toguo ndauga atiriri Reverend Benny agithikiriria akigwa point yakwa akijiro no uyu uri ndungihota kurekera mundu wihuraga githuri ati ni onaga niwe wekire wega niguo reke ciro ucio ikare wi nduru uguo ikare ukiriru atia uguo riu ndiratinda ati ngimbegi ati hena uteithio uguo na he mundu ucio abana uteithio wako koima he ngai niguo nigetha nake mundu uyu wikite kaundu gaka kana ugutumaga negeneri ni ndimwira ni gukira ndakira weapon iyo yenyewe rute wira wayo rute wira wayo tugituika ati turithia go tukainaine tugatuika ati tuguthi tugaturie maru turehetirie ri aithie wa karaini kau na ngutukia ngai niguo itua riria tuire ati saitani ni amuhitiria ona ngimuinira thaa ici oigire ni akamucina nake heto agetokia ni gasina mero tukarie no tuguko ni channel ya nikio kiigaga na muthenya umuthi no akiona ngure heire watoro wa matha na ngethiriria ni ngukwirite atungikona kiuria giothe ungienda turie watoro wa matha kiu nie itana kuriria tondu muthi njukire ngurugamirire nguririe ciuria wikire wetikire kuthandikira ha comment-ini na ni ngucokia watoro ndu gwitwo watoro wa matha oro haha ndira watoro wa matha nguhe ndagika igiri kaundu karia ungienda kwira mwiroreri kwi andu megukuja bururi-ini kwi andu meja waitoka cia Kenya titha undu konikio neki giaku anything you feelaga na no nyende aikoro ni wigua ni wahiteirie itoru tari uri he mundu wa kwendete muno ketwarie ma ni mundu wendete watoro wa matha muno amuonage ndungata niendete wini wake na riu ri kurumana gwaku ri kana ciugo iria wanaria umuthi uno njarie ciugo mundu wi hario kunyendete uge ni ngutindikire muno amene ni ndamuhinga kuno no nyende ringi waririe mundu wanahinga na mutiru ndu muri mweka na afirie tu ito tuka muhingo na muhinganire othe ni amwakini niguo no nyende guhe ndagika igiri na nikigugire ndagika second that ndagika igiri na nuthu wiarie kaundu ngenda kwira erori itu undu ngenda kuga 2 minutes. Thank you. Nini njui maundu ino mothe ria tureka maundu ri ni magucagiria maundu ma mithemba mingi na tariu hindi okora ri na ngui yo nene kana uri andu makoretwo magitwarana na watoro wa mathari kuri na matumeru na kuri na matu makuru maria makoretwo makijigua uri ndiroiga na mothe ri ingenda mundu ambe ethere ngoro yake kindu gitagwo guteaniria we uteanirie tondu ngai angĩnja kũrũmbũiya maũndũ marĩa twĩkĩte ambĩrie gũtwetherera na maũndũ rĩ ũteanĩri na ngoro yaku ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo wa kerĩ no ngoro nĩ ndakũhĩnga no nyende wĩyũrie atĩrĩrĩ hihi nĩ ndaingĩrire ngũĩ ene hihi ndĩramenera mũndũ ũrĩa fact yake ngoro ndamena itatuĩrĩtie ũhoro ũcio wega nigetha ndukanjikie ati horo wa kwira ati ndakuheteirie tondu we niwe ungiuria ati ndakuheteirie ndake nigetha ndigakuheteirie na inegene riakwa rina haki yakwa unjire urenda ngurekere ati ndakuheteirie na ndwarumbuirie ndeto icio cienjere wega nigetha wone anja niguo wanyita so ingenda atiriri maundu maria maigirire matu maku magithahia meciria maku ri maundu macio mathahu maguthahitie ngoro-ini yaku ri we ukire umate utigane na ni uria ni ndari na ngoro yakwa no ria thiaga tondu ingenda mundu arumbuiye maundu maria meru maigitwo mbere na mundu weka undu gakuonaga kega atigane na uru maundu-ini makwa mothe ri etha undu uria mwega ukire naguo twambiririe kumuvu niguo koguo ndikwenda gucokera ndeto icio no ngiuge atiriri ngitiriha ungikorwo uhingitwo ni ndeto icio ingikwira we ugucirekia tondu wakona kugwetwo kana kuigwa igire ngigweta ri wakondo hotire kwenjera getumire kana waigure ge kapatire ugukarekia no tenerie ndeto icio tondu cingitwa kwaria into detail cire ni ciro ndiraiguire ndungirika na nikio nie nduite itua ria gukira na ndukunjigwa ringi tukinenania na mundu ni gukira matuiro maria nduite me ngoro yakwa
na ni ndimoete ngamaiga handu keheri-ini na ndirenda makure uguo korwo mena mwaki ngoro-ini yakwa ni ndetha mai ngathi ngamahoria ndaigua ni marenda gwaka na ngathi ngeka atia ngamahoria onawe uhorie maundu macio ngirikia njire mundu wothe atiriri ungigwa no uteme itemi ria gu support ministry yakwa ya music kana kono igwa ndina sound ndira komborithia ukangombora tugoka tukahura sound kundu ta kuu okone live stream ta icio ukanjetha tugeka live stream ta icio okone winaga kana ni mundu uraina ukamwira watoro wa mathani ena muthingi wa studio areka atia na wigue we no wende gukurania nani nigetha uni support na kana no wende tunyitanagire nawe kioneki-ini ta kiu twina kio gya guteithia mutumia wa ndigwa mutungatiri no ngwire roraga tu kuri ugikorwo ni unyonaga ni unumagira Facebook ni unumagira YouTube ni unumagira TikTok ni uranumirira mitando-ini ya social media kuri guothe ndirariria wakora rina kaundu gako guko kan support positively utena bara nigetha turore riri uhoro wa gukuria maundu maria me mbere turenda wini ukure ndenda ringi utungata ukure na ndenda kioneki ringi kiria ndinakio miaka-ini ino yakwa ni yagukira nigetha thondeke legacy ndutikarekeria ati gutiri kaundu ndekire so kwa ihinda riri ndenda guconcentrate muno to no nyende ndugamie kaundu gaka andu ni makandirikanaga naki na kaundu kau yes na nita ta host waku ndukuwish maundu mega wish all the best twaje nindi twamenyanirio kianjiriria cioneki ici ciothe na uguo ciukaga ri mutungatiri uma haha tuhunjire ugatiriri mundu ndagateanirie tondu korwo hagari ni ateanirie mwana wake ati for uria ngiamutigire na athiiri angiamutigire na ona ndangiamututhireire githima kana ndangiamuhingurire maithe nigetha one githima koguo tukauga kiu wina kio winyiteire ri utindikane nakio tondu you never know igakumiriria so na ngukuwish all the best hamwe na timu yothe ya Nikio Kiigaga TV na Ngai wa moyo akurathime ndenda uhe mwiroreri witu namba yaku ya thimu na social handle ciaku asante sana ugithii kuria mwena wa YouTube TikTok na kuria kungi guothe social media na channels ciothe cia mitandao nditagwo watoro wa matha na nyimbo ciakwa thio subscribe thio wikire o like ona nginya ugagiciagira murata ucio ungi no ucio ungi tururumure wini wa watoro wa matha na namba yakwa ya thimu ire unginginyira nayo ukienda twaranirie kana tucokanire kiugo o giothe kiria ungienda gigia kundara kana gia kunjira undu wothe kana anything to do na namba ya thimu no uhurire namba yakwa ni 0722 452 178 niguo jokere ringi 0722 452 178 niguo Ngai wa moyo akurathime asante sandaka na muno jeni asante God bless you ucio akima mitambo-ini agetwo muiniti wa toro wa matha kuinagira mundu uri kundanagia tumayona kenya agakundio namba yake niyo iyo ni akuhe ona social handle ciake ciothe ni akuhe na kuo guku ni kwa Nikio Kiigaga nie njitako Wambui wa Njora don't forget to subscribe to our YouTube channel ni undu wa interview teyo na ingi nyingi may God bless you.